Tuko pamoja kabisa. Kanitha-inĩ wa ACK wa St Gatwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo atongoria ikĩro itiganĩte marekinyĩtie igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa mabarabara Engineer Jackson Magondu. Na atongoria makĩgathĩrĩria makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro iria thirikari yerĩire mũingĩ. Mũikari gĩtĩ wa bodi ya kũramata waki wa mabarabara Anthony Mwaura akiuga atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mathĩtwo makorwo magĩaka kilomita 48,000 nĩ President Ruto. Ametuambia na Magondu in the next 3 years anataka tujenge 28,000 kilometers. Mnasikia? Hiyo mnasikia? Kutoka tupatiwe uhuru mpaka last year tumejenga 22,000. In the next 3 years anataka tujenge 28,000 kilometers. Bwana wa Mahiũ, kazi iko kwenu. Mwaura akiruta mũkana kũrĩ ene kandarathi arĩa maraka barabara gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho wona maga gũkinyanĩrio waki wa gĩkĩro. Hiyo pesa mnalipwa nayo ni hawa watu. It is taxpayers money. Wanataka mjenge barabara nzuri. Si mjenge barabara ambayo kesho kutakuwa na mashimo. Mjenge barabara kesho itabebwa na maji. Tuesday tulienda na Magondu huko Narok. I was very embarrassed. Mhubiri nilisikia aibu sana. Wamasai wakisema ile barabara ilijengwa na Wasugu 1937 haijabebwa na maji. Ile barabara imejengwa na nyinyi watu wa Kera. Miaka 3 imeisha ndio imebebwa na maji. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ akiuga atĩ ahotorete gũtetera mũingĩ arĩ mwena wa thirikari. Gĩtarĩ augĩte mũingĩ wa Kirinyaga ũgũikara mwena wa thirikari nĩguo mathiĩ na mbere na kũgunĩka. Ndarũgamĩrĩra tiri-inĩ ngĩona atĩrĩrĩ, nĩketha andũ a Kirinyaga Central magateithĩka rĩ, ngũikara mwena ũrĩkũ? Manga ingĩona wa Ruto. Ngĩona wao wa Ruto ona ko tũriganĩtie nacio na ava. Ngĩũria barabara nĩ kũuma na kũu Nyĩrĩ. Barabara kũuma kwa Ruto. KMTC nĩ wĩndĩ tũraka Kirinyaga rita rĩa mbere gũtirĩ KMTC nĩguo. No yume na vau mũrĩmo ũrĩa no yumĩte kwa Ruto. Nĩkĩo Engineer Mwaura andũ aya manjĩrire tũconge na Kasongo. Na kĩtĩ kũmwanjĩrire andũ aitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.